Brought up at Thikũ nini thutha wa kũng'ethanĩra kĩng'ang'a-inĩ na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma njamba ya wĩyathi Charles Rubia, mũmbunge wa Kandara Alice Wahome nĩ acokete tũnua-inĩ twa Akenya na atongoria o rĩngĩ. Rita rĩrĩ akĩoneka gũkorwo aikĩtie mahiga borithi akiuga President Uhuru nĩwe ũgwati mũnene harĩ wĩyathi ũrĩa Kenya ĩkoretwo ĩgĩtĩĩra. The biggest existential threat to Kenya's declining economy and democracy and freedom of speech, freedom of expression, freedom of political affiliation and growth is Uhuru Kenyatta. Nĩ mĩario ĩno rĩu ĩtuthũrĩte ũrugarĩ wa kĩũteti kuma kũrĩ mwahũ ũrĩa ũnyitaga mbaru President Kenyatta. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Chege akiuga nĩ ũndũ wa kĩeha kuona mũmbunge Alice akĩaria mĩario ta ĩyo kũrĩ President ũrĩa nĩ mũtongoria wake. Rĩrĩ mũrunawe wa Lugari Ayub Savur augĩte ihinda nĩ ikinyu President Kenyatta ang'ethanĩre na mbunge ta aya. Twĩre Alice Muthoni wa Home amenyerere tondũ mĩtĩ yake nĩ kwambĩrĩria gũtendera. Ũroneka ta gĩkuũ kĩa andũ gĩkinyi gĩkinyĩte. Gũtirĩ korwo ithuĩ nĩ ithuĩ a rũrĩrĩ na ithuĩ tũraconora na tũkaruma mũtongoria wa bũrũri. Tũrauga gũtirĩ na freedom ya speech atĩa? Na we nĩ aririe akĩaria mathiko-inĩ ma Rubia agĩtĩkĩrio gũtirĩ mũndũ wamũririe kĩũria. Uhuru should now crack the whip. Who is this man behind these MPs who are making noise? How and how did he invade my bedroom? You saw in Kibra, Raila put his foot down. People were really hit. The Jubilee guys, even us in ANC, we are really hit because he was defending his bedroom. Harĩ ndũmĩrĩri yake Harris nĩ athingatĩte President kũruta mũrũgamo wake wĩgiĩ ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩ aruna ake a hakuhĩ. Kũrĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee David Murathe augĩte President abatiĩ kũheo gĩturwa gĩa Prime Minister wona arĩkia itĩna rĩake. Mĩario ĩrĩa ĩrĩga ningĩ kũrekererio nĩ mwandĩki mũnene wa COTU Francis Atwoli. No, I don't think Murathe is dreaming. I don't think Atwoli is speaking from nowhere. I don't think Beth Mugo, who is a close relative of Uhuru Kenyatta, is also speaking from nowhere. I have my independent and free organization related to workers that I lead. I'm not on the payroll of government. And I'm free to say what I want to say. And I said, Uhuru will be free. And now I'm still repeating, if Uhuru wants to become a prime minister, let it be. He has every right as a Kenyan after the amendments of the Constitution. Ndũgamano ĩno yothe yũkĩte thikũ nini thutha wa mũmbunge ũyũ kũng'ethanĩra na President kĩng'ang'a-inĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Charles Rubia kũrĩa ahithũrĩirie kũrĩ na andũ makoretwo makĩguoyohio kumana na mĩrũgamo yao ya kĩũteti ũndũ ũrĩa President ateanĩirie. It is important the fear of the 90s does not clip into this particular era. I'm saying there are people who are starting to say there are threats, there are calls, there are what. I think, Your Excellency, that cannot and should never be your legacy. And I think Rubia would want us to protect the space and democracy that was acquired. Huo uhuru walipigania kwa second liberation tunausimamia kikamilifu, kikamilifu, na hakuna mtu ambaye amezuiwa kusema yale anataka kusema, atembee barabara, apige duru zake. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.